kiri kirigani tondu ni uhoro uyu tukoretwo tuiguite andu twanaigua magakorwo mahurukite na uhoro uyu mundu mwe toy muno ni uria wari mwene kana munene urugamirire Safaricom Bob Kolimo muini witu iriga kuhuruka Betty Bayo ona nginya andu angi twanaigua very popular mahurukite na uhoro wigemaine na cancer ya leukemia iria nyitaga thakame maita magi cancer tukiuga ni daimono tumitaga daimono tondu ikiraga mwiri ndukamemenya ndukameigua ndigakuhe dariri hindi ria reka ukuhe dariri ni gutukire ona kana ni hindi ria ukio ikinya tikinya ringi korwo rina umithio toria hita ringi korwo ikinya riri ria kuhete dariri tene toria hita ringi shukari kana murimu ngihega mundu science tene ungiamenyekete tene ukambiriria kwirwo makinya koguo nikio turenda kurora atiriri murwaru ni akinyire handu ena leukemia palliative care yake gukorwo hana atia ni akinyire stage 4 ni athire thibitari ero gutri transfusion kana gucenjirio thakame kugikika kana bone marrow transplant kana kiria kigikika twakinya haha tugwika atia Martha wa Mathai riu ni umwe ni tukoretwo nake thiini wa Inoro TV rohate farira-ini itu na thiini wa Inoro FM agitutara horo igi palliative care na muthenya umuthi niwe turenda tutare horo igi palliative care kana kumenyera murwaru mahinda macio make ma mwisho hindi ria menyekana ena cancer ya leukemia kana uhoro igi cancer ya thakame Martha karibu sana. Thank you so much Waboi kiabu ni kwega and ningitumirwo ngeithi ni kama my daughter yes agwetwo Ariana kanjira gugeithie muno ndagithika yes thank you asante sana na ru no nyende njuge no nyambirire na njuge condolences to all the patients to the families aria othe maragerera kana magerere gathabari gaka ka murimu wa cancer it's not easy and gukora wena mundu wena murimu wa any cancer yes niguo thank you muno bethe ona gato cancer ni mirimu yothe yeah wow so leukemia Martha twabire tumenye leukemia ni ki dariri causes stages kidu yothe kimeigi twambiririe tuge thiini wa mwiri wa mundu ni kuri blood cells kana thakame ya mundu ni koragwo iganitio maita matatu ni gukoragwo na red blood cells kana thakame iria irikuaga oxygen ika supply thiini wa mwiri ucio niguo wira wa red blood cells na ni kuri cells ingi citagwo platelets wira wa platelets ni guteithiriria hindi iria mundu aira ikagiteithiriria thakame ku bind kana koko clot nigetha mundu akake overbleed igerayo muthebo wa thakame wa platelet ukoragwo ugiteithiriria mwiri nigetha ndugake overbleed rugo niguo wira wa taru ngitimwo handu platelets nicitumago ikambiriria ku bind ikanyitana ikakorotithia handu hau haga stop ku bleed then kuri mutheba wa gatatu white blood cells wira wa white blood cells ni guteithiriria thiini wa mundu guthondeka king'ani wira wake ni kuruta thigari cia mwiri hindi ria watuika invaded ni either ni murimu kana ni bacteria kana ni viruses hindi kuna intruder or the in form of murimu white blood cells nicio cirutagwo ni mwiri igathi iga fight off that infection kana murimu ucio rugo niguo wira wayo so hindi ya mundu atuika na sorry hanini ici ciothe ri ici thakame no ri ukore iyo tatu ri ithondekagirwo in the bone marrow and ucio niwe mother cell no thondekaga thakame ici igathondeka red blood cells igathondeka platelets na igathondeka white blood cells so ciothe irathondekerwo thiini wa ihindi so hindi ria mundu atuika ni atuika na murimu wa leukemia ugo ni kumanisha hega cell kamwe gathondekirwo kena abnormality arafu tondu ina abnormality already ikanjia guciarana igaciara otayo itehana itari njega no ririkane tondu ina abnormality ngikorwo ina use thiini wa mwiri agikorwo ni na mostly ikoragwo thiini wa kiria the white blood cells that white blood cells ni tumitaga mutation kana hindi ria cell yothe ya thikia guthondekwo mwiri-ini ithiaga igeka atia ika produce another cell ino igakorwo ni yakura ikoyo ni mwiri riu ino nayo irathondeka cells iria itari njega kana abnormal cells so those abnormal cells iratengera muno ithiaga ika occlude the bone marrow so bone marrow no ikaremwo ni kuruta the healthy cells tondu ici irathondeka nyingi makiria gukira overproducing can we use that word maybe yeah overproduction kuna overproduction of bad cells okay isi sina leukemia no no target
cinäimagwo kũringana na cells ĩrĩa ya target. Ĩngĩ target he cells ya white blood cell ĩtagwo myeloid, rĩo nĩ kũmĩigua ĩgwĩtwo myeloid leukemia. Ĩngĩ target lymphocyte ĩgwĩtwo lymphocytic leukemia. Ũguo nĩ kuga kũrĩ na mĩthemba ĩtiganĩte ya leukemia. Mĩthemba na ĩkoragwo ĩ mĩthemba ĩna. Classification classification maita merĩ, type ya cells yatuĩka involved, ũguo ndakũ-explainĩra. Na number 2 classification na kũringana na ũrĩa ĩra spread kana ũrĩa ĩra produce. The first one ĩrĩa ĩthiaga fast, ĩrĩa ĩthiaga haraka ĩtagwo acute, na ĩrĩa ĩthiaga kahora ĩgetwo chronic. So ĩngĩkorwo for example tũrarĩrĩria ũhoro wa mũini ũrĩa kũhurũka, yake ĩtagwo acute myeloid leukemia. Acute kuga nĩ fast growing, nĩ nyamũ ĩrateng'era mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. No nĩ kũrĩ angĩ mangĩkora wekora wĩna chronic myeloid leukemia. Ĩyo nĩ classification ya mbere. Ningĩ no ĩtuĩke classification in terms of harĩa ĩhutĩtie. Kũhutĩtie myeloid, ĩno ĩngĩ ĩhutĩtie lymphocytic. Ĩtwo acute lymphocytic leukemia kana chronic lymphocytic leukemia. So ũguo nĩguo ici nĩcio mĩthemba mĩna ũrĩa mũndũ angĩkora nayo ĩna ya leukemia. So ya classify na kũringana na harĩa yumĩte, what happens is hĩndĩ ĩrĩa mũndũ these cells ciatuĩka produced nĩ mwĩrĩ, I mean ici bad cells ciatuĩka cia overwhelm the bone marrow. Bone marrow ĩkaremwo nĩ kũ-produce cells iria njega. Twarĩrĩria ũhoro wa red blood cells ũrĩa wĩra wake nĩ wa gũkua oxygen thĩinĩ wa mwĩrĩ. Hau nĩho tũrakinyĩrĩra sign ĩmwe ya mbere, atĩ nĩ ũgũkora mũndũ nĩ aratuĩka fatigued tondũ ndarĩ na thakame, ndarĩ na supply enough ya red blood cells ĩrĩa ĩkuaga oxygen thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũgakora bado tondũ red blood cells na nĩyo ĩtũheaga thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ, ũgakorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo anemia. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa anemia nĩ kuga thakame yaku nĩ yathiĩ thĩ, ĩrĩa ĩyo twarĩrĩria wa ũhoro wa atĩ ĩkuaga oxygen. Ũgakora mũndũ nĩ aranogerera mũno, apart from kũnogerera, kũremwo nĩ kũhihia tondũ ndũrĩ na oxygen thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na mostly mũno hau gwĩka atĩ kũnogerera mũno, kwanza ĩyo nĩyo sign ya mbere, fatigue. Ikoragwo na andũ aingĩ nĩ maciumaga mũno, especially atumia, tondũ nĩtũmenyereire mũno gwĩkaga atĩa maũndũ maingĩ mara happen thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ. Tũkinyaga handũ tũgekora nĩtũreka atĩa, nĩguo ũnogereire rĩmwe ũgeciria nĩ maũndũ marĩa maragera wĩ ta mũtumia, but nĩ sign na nĩkĩo wonaga leukemia nĩ ĩhithaga thĩinĩ wa mũno, nĩ ĩhithaga mũno ĩngĩkamenyekana, kana mũndũ angĩkanjia kuga nĩ ena signs nĩ ĩhithaga mũno. Tukĩarĩria bado still sign ya kerĩ, ya gatano ama ya kana, sorry, ya kana, tondũ nĩ yahinyĩrĩria platelets. Ndikana platelets nĩ nini, nĩ ciatuĩka nini thĩinĩ wa mwĩrĩ. Wĩra wa platelets nĩ gwĩka atĩa, gũteithĩrĩria mũndũ ndakaige ta ndakaire mũno. So hĩndĩ ya wahinyĩrĩria, ũngĩkorwo nĩ ũra bleed handũ, ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũteithĩrĩria gwĩka atĩa, kũrũgamia kura kũu. Na ũgakorwo atĩrĩrĩ, ona wagurario, ũkũgurario hanini ũguo tu nĩ ũraira narua, tondũ na kĩndũ na platelets enough thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Na especially tarĩu wĩ mũtumia, hau nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinya hĩndĩ ĩrĩa kahinda gake, ũkora nĩ ndarahota gwĩka atĩa, ndaratuma thakame, bleed. Tiga rĩu athiĩ thibitarĩ nĩgetha manjie kũria mũndũ ara bleed ũndũ wa ihinda rĩu rĩothe rĩnene ũguo. Wathi matarĩngĩ maka a very simple test ya kũrora thakame, tũmĩtaga full hemogram, makathi makarora kana blood count, tukathi tukarora no yonekane platelets yake ciĩ thĩ. So ĩyo still nĩ sign ĩmwe thĩinĩ wa kũrora kũmenya atĩ wĩna mũrimũ ũrĩkũ, wĩna mũrimũ wa leukemia. Okay, koguo mũndũ agĩthimwo rĩu hĩndĩ ĩyo gĩthimi kĩa full hemo, yes, nĩ kũheana. It is one of the indication, gĩtikoragwo confirm, ti ya confirm, no nĩ kuonania hena kũndũ karathiĩ na mbere atagĩrĩire thĩinĩ wa mwĩrĩ. Confirmation ĩkagwo na bone marrow aspirant, nĩyo ĩthiaga ĩkarutwo ĩgathiĩ konania mũthemba wa these cells iria ciĩ nyingĩ thĩinĩ wa maruta nĩ magũthiĩ. Ona thakame ya mũndũ wĩna leukemia ndĩhana ta yaku tarĩngĩ nĩ red, ĩyo ona wongĩrora ĩhana tarĩ iria, tondũ ririkana ndũrĩ na menye tarĩu red blood cells nĩ ciheaga kala ya thakame. So can imagine nĩ nini, so iria ci nyingĩ thĩinĩ wa thakame nĩ ici cia
isi white blood cell isi thoku isi okay. isi already sina cancer yes ruginya kugo thakame ikiroro kuma hanene ni kumenya kana ukirora ugo ni kuona mundu uyu ri hena kaundu karathi na mbere thini wa thakame-ini yake tondu thakame-ini ki thakame ici ingi cia kawaida iria njega ni hinyiririe muno thini wa mwiri so then mundu ni ugukora mundu wa wina leukemia ni gukora ni araikara akirwaraga muno ni prone to infection tondu wake white blood cells iria normal cieke yes so ni mundu athi acemania na kahoma akanyitwa nako agaikara hĩndĩ ciothe na high fevers gutinda akihiũha tondu mwĩrĩ wake ni prone no ririkana thĩinĩ bado thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ ni ukiri very good bacteria no rĩu kana mwana mwĩrĩ ndũrahota gwĩka ata kinya ku identify so rekora hĩndĩ ciothe wĩna ki wĩna fevers wĩna tuhoma wĩna tu infections to njĩra ya mathugumo yes so rĩu na hau niho icio nĩcio rĩu the symptoms illness ya gothi like uka realize ukona mundu tondu hitari gidari na thakame inafu amuroro na kuma na janiro na yukuona ni very visible yes ni mundu ni atoka very pale tondu ririkana rwegwerire thakame ni he akinya mundu kinya kala na nyingi tondu ni uthikire anemia thakame yaku ni thire thi the red blood cells ni thire thi so ni kuonekana we pale paleness still now ni part of it still also dehydration onyotete muno nido wa anemia as well irradiated na anemia ni gutuma mundu eke atia ni gutuma mundu igwe gutinda kinyota hindi ciothe kuiba maguru kuturwo ni joints kuiba maguru nido especially nido wa anemia thakame yathie thi muno ni tumaga mundu ibe maguru na kana ukaibirira guku gwo tomoko-ini yes okay koguo ni maundu maingi mundu arabatara ukorwo acuthiriirie aya na rutukio hitare leukemia ni kindu gikomberia mundu mwana kana onset signs kana dalili cia mbere cia kuonania kana kwambiria kuhura signal cikuonekana ha leukemia mostly yonekanaga tenyitaga muno hau around mid age yeah but ni very common kinya gwe ciana ni very common no wage kunyitirwo mundu munini no unyitirwo hindi wina kiwi hau around 20 plus kana 15 plus guthie na iguru and na gitumi kimwe kia gutuma mundu no akore ena leukemia na ndoi koguo ti kindu kigenyitwo wi mwana hemo igenyitwo wi mwana ri ukumenya symptoms itingithie ndungikara nayo hinda inene itamenyekete no unless ni yo ndakwira ni chronic the slow growing leukemia ugenyitwo atari for example ya kunyitira we around 3 years by the time maybe urakinya around 6 years they ukorwo ina symptoms ni ukorwo ajete kunyita symptoms no ndege kunyitira we around 3 years we korete rwagia symptoms around 40 he hinya muno tondu menya ririkana isi cells these cancerous cells ni rathi kagatia ni ratengera muno na the abnormal na wikinya hado si ku overpower the good cells so mwire no rikinya hado waje kugia symptoms no tukiragiriria horo wa kweka ati tukigirira horo wa uria mundu kiria gigicungira mundu agie leukemia ne maundu matiganete tondu menye cancer tugane idiopathic ndire na kihumo no ni ri na maundu maria mangicungira ta genes genetics kwendu mekoraga kwina karumurimu kau yes wakorwo ni ria cokera muno hatika-ini makiria gukira mundu kwa genes mundu yes ena yes kiu wa uthira ena more risk gukira no tikuga ati no nginya agie no ya ukinyira generation igiri kinya tariki ya gatatu so kwi andu ugo waiga horo wa genetics ni tucungagira mundu gukorwo ena risk ena ugwati munene wa gukorwo akigia murimu ucio wa leukemia then kore exposure to chemicals carcinogens no cicungire mundu tondu menyeririkana cancer nigetha utike no agia cancer undu kumanisha cells ciaku ni ciatuika affected the DNA of the cell ni atuika affected ya cenjia uria Ngai amyumbire watuika kindu kingi so no kumanisha hena kindu hena ni kindu kina hinya muno apart from the kukura that family history ate gukura he kindu kingi kia watuka exposed to tuiga horo wa icio carcinogen the chemicals ile cingikatia cingiko expose nigetha ugie
murimu nigetha ikore wina cancer. Okay. Na nitugukorwo tukirigana kuguthie na mbere nako gubanga itumi kana gitumi gigatatu kiria kingiga mundu hatikaine muno makiria kana ugwati wa gukorwo kinyitwo leukemia gukira mundu uri ungi no ririkane macungiririo maitu turenda kurora murwaru ni akinya stage 4 to ni jutu tihutitie stages na no tuguka ni akinyire handu ndangihota kwirora ekurorwa atia palliative care yake gukorwo hana atia ndugathi hanene turashukoro riu thiini wa gicunje gia keri. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka yoweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya gharama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kuigithia biashara-inĩ ya kwendia na gukombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Huu ni unga wa extra premium. Huyu ni athaka nani rĩ? Nĩ kamenyeri ketũgũkore. Nĩ mũtuore kũrĩa mwanawe. Hey! Jokeria mbia ciakwa. Kanta iguaga. Ũmenyerete kuoneana kĩrĩa mũndũ atanatumana nĩkĩ? Ni original ke? Mwangarie. Ũyũ githĩ ti ũrĩa ũrugagwo koma. Eni. Na nĩkĩo njugaga. Premium ti premium angĩkorwo ti extra premium. Eni. Extra premium. Ĩrĩa kũbeaga extra carbohydrates, extra vitamins na extra energy. Gutigirira ati we na family yaku muno gima mwega wa mwili na no imwe tu nice extra premium na nice extra ngano. Ile sabati ciayo ni huthu na ciecama. Kururira extra premium na nice pure pishori kuma nice rice millers moya. Siri ni nice. Nice na nice extra premium. Niko na watoto watatu. Wa kwanza Dishon pande ya kukula alisumbua. Shule akuli na pia nyumbani akuli. Ikafika anajaza chakula kwa mdomo inakuwa maji. Anajaza amizi na pia kukula shida, mtapanda nesters akilishwa akirudi. Kwa nyanyao amepelekwa. Kwa nyanyao kuna wajukuu wengi. Nyanya anapakulia kila mjukuu. Anamwambia ule mtu atakula nitampigia makofi. Unapata ni motivation. Nyanya yake au wajukuu ndugu yake, kama si hao ingekuwa bado kazi ngumu. Nimekuja kujua effort ni jamii. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwa thimũ yaku hinya *812*789# no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe.
tugicoka gicunje gya kiri kahindi-ini gaka. Thank you tuna mathaa mathai akoro kuria thibitari wa Kiambu medical Kiambu level 5 uria gwa thirikari. It is a level 5 It's a level 5 niguo na horo ige leukemia kana cancer ya thakame atutariria atwira ni kuri na acute na ni kuri na chronic yes. ani gukuringana hitaringi na maundu maria mangikora mundu hatikaine especially ginya hindira urakorwa ati hitaringi no na ndariri tiganite kunoga noga oro uguo thakame yaku ni atwira ati ona mundu alamba gikuruta ni gukorwo ikionekana tofauti na thakame iri ingi tondu atwira ati akorwo ni kindu gigwitwo red blood cells atwira ni citeithagia kuhithia mundu kala yes. koguo na kuira no kirathimo nima uguo tutinda tugetha kindu gya kuinjibleach tunaachana nayo tumenye kwanza riwe icio uhoro wa kujibleach iyo no risk factors imwe igitumo ya leukemia kana ya cancer ya thakame tutonginye ko na leukemia ukola wena type ni kure type ingi cia cancer cia thakame ona ya skin bado ya skin ona koguo ona ku bleach tutige tafadhali that is na bleach ici cikoragwo na kini steroids kana ni kikoro mercury icio kire giothe matumagira ri mwana kindu kirathi ku interfere na cells ya mundu no menye wa hinde wa stage ya cell wondu kubanisha no wa message kuringana uria Ngai aniumbire hatire bata haya ni hari na kiria ugwati ungi kana gitumi kingi kingiga mundu ugwati-ini makiria ukira ndore angi wa kugia leukemia exposure to radiation tandu aria marutaga wira kundu kambuni ici iratumira radioactive materials ta no korado marutaga wira ta gwitho thibitari ko nyamu ici cia x-ray CT scan machines icio ciothe itumagira radiation ugi exposure muno nayo ni gugutuma wikore wina murimu tocio and then also andu aria mundu for example okorwo ni urari na murimu wa cancer ya nyondo urathi urekwa radiation kana cancer o ingi yothe ura expose ku radiation so radiation niyo ireka atia no utume uge murimu tocio wa leukemia ona ti murwaru mudi kuretwo ndinake kana eri kana atatu makarikania na murimu wa cancer tofauti halafu agekora ni agire later on yagia cancer yake yagia leukemia yes ni tondu wa cancer giarari nayo mahindini maya ararigitwo agikwo radiotherapy yes akakwa na tikuga ati radiotherapy ni njuru radiotherapy koragwo guteithiriria kuraga cells icio no hitie ikere muno thini wa mwiri wa mundu ni gukora igukuhe ugwati-ini wa gwika atia wa gukuhe na cancer o ingi especially ya thakame yes okay so the bogi hindire mundu na kurigitwo ne anda roigi radiotherapy chemotherapy atiri handu mekurania horo wa chemotherapy no research ni onekanetio wega kona ni horo wa radio yes na ni kindu gituikite na gikonekana ati exposure to radiation ni tumaga mundu ekore na murimu wa leukemia twina stages kana hari gitumi kigenda igikorwo ndatiga matira cancer ciothe ri stage ya kurigorwo na stage 5 ni kure stage 0 stage 0 ni kumaanisha atiriri cancer no ri eri ohare ni tu ni ina tu kasel kare gwirire ri ni kamwe kana tuwiri na no hinya muno to diagnose at stage 0 in Africa to tikaga a lot of screening no githita ta bururi ta Europe heto thita na kugo fellowship wakora andu acio ni ndu wa insurance scheme yao it's ina kwala wikara wikaga atia wikago check up waso ne manyitaga cancer ciao at stage 0 then kuri stage 1 na stage 2 stage 2 ni kumaanisha the cells multiplication iria cells ile keti atati nyingi thini wa mwiri then kuri stage 3 stage thini wa mwiri wa mundu ni kuri kindu gitagwa lymph nodes ni gai hide si kindu cancer ya hutia gai cia mwiri yotumitaga stage 3 then stage 4 ni kumaanisha cancer yo ni hutitia handu hangi irari thini wa tarugo raiga tori horo wa leukemia ni ahutia ntwaje kumiona thini wa mahuri ntwaje kumiona thini wa ni ambiririe riu go spread ni umwe haria thakame-ini ni thakame-ini riu nironekana tondu kirekaga ri ya ingira ya ikara thini wa bone marrow ya over
power the bone marrow re sajaga ndo kuingira thini wa thakame ikanje gucera na thakame no ithi settle anywhere na most sendaga handu hena thakame nyingi ta thini wa lungs kana thini wa liver. Thakame by the mugane an organ by itself, only that it is liquid. It is liquid. Yeah. So dragere gushire tiriri maybe disadvantage gutiri murimu mwega of course but gushire one disadvantage ya ukoro leukemia iri ya thakame ru imagine thakame mwiri wothe tigwa mugitwira ati murimu wa thakame thakame-ini so shock imagine mutwira mwiri witu ina 5 liters of blood koguo kundu gothe rathiururuka na cells icio yes kila mahali thini wa mahindi thini wa brain thini wa kiri uguo so nikirona uguo raiga ukoro we na murimu wa leukemia ukoro we a bit disadvantage ukira the cancer tondu spread yake go spread raithi muno na haraka muno. And also no gudira yuria tiriri hari handu agweta a very good point that you gave that one on arwaru mekurigitwo go cancer igi ni umatwarire we na swa wa mathaito wa matwara kurigitwo na muno makire hindira mareko radiotherapy but then out of those radioactive rays magakorwo ni makwaya leukemia. But now let's come to vice versa. Like mudarari gitwa leukemia athie maybe wakirigitagwo but because the blood is supplying everywhere does it kuiga modo on a disadvantage of gukorwo ati no anyite cancer igira ithi tondu thakame rage spread kundu guothe kundu ginya gutuma affected thakame no icerire you know kuria guthia na mbere ne aterere taru nona taru ura explain wega fio hindire yaima yathie handu hangi uririkana ne cells ici cia leukemia no ne cia settle that for example in the lungs so ona ndigukorwo i lung cancer it's only that ni lung cancer yes but the primary source ni kuma from the blood no anyita so mundu ugo ni wakorwo with more disadvantaged ukira mundu uri ungi urabato in other type of cancer yes yeah okay good haya riure stage 1 dariri ni tairi koguo stage 2 stage 3 stage 4 niketha ru twerere haku haria we ugutigwo na murwaru akinya stage 4 kuthia na mbere aterere the funniest part ni ati the moment wagea symptoms dariri hede wa dariri ya mwisho stage no nikio the moment waje kuona ajia no kiria ni miaku ni aja guthithi no waje kutemwa ni kuhihia no uri kuma cancer ni thi yakite no cancer hede utari na dariri cancer no irio haraihu no anza ndo menya rino ni athakame uthe ka thibitari tondu ni ara bleed muno kuhoma cha cancer yo ni muno ukira mundu ure okire mweka ajasa normal check up ya kawaida mwamenyita hindiria ona itara muthumbura thiini wa mwiri no mostly ira muthumbura wa mwiri ukoraga mostly is at stage 3 or at stage 4 ndikoragwo ata AR stage ikoragwo ithiete muno na ru hindi ithiete muno rindi yore o haria palliative tobagiriria haria mundu atuika diagnosed watwikira diagnosed at stage 3 nigetha tugakorwo na goals tukaberia na goals what expectation sito ni iriku at stage 4 kana at stage 3 tuna expectation yaku ya kuhona tuna expectation yaku ya gwikara miaka for example maybe 5 years what are our expectations no kora mundu ni akinya ni yoka hindire thite muno na ni muhinyiririe muno ena weight loss nina ndirahota kuria nira ena infection ni muhinyiririe muno wakora mundu ucio no kirora na maitho maku ma ngoro kana mundu ucio ndare na hinde raihu rucio wakamenya yo ni end stage no ne ugucamania na mundu tuge hare around stage 2 ugakora mundu ucio ni wa kuhariria guthi gwikwo tondu treatment ni chemotherapy eko chemotherapy tobe tuhurane na cells ici njuru na nigetha mumenyere first of all na reke tobe tumenye mathamu kumenya atia murwaru ti anemia ni leukemia ti murimu ungi ni cancer ya thakame na ni mundu arutagwo ndathia eko test yo ya bone marrow aspirant ukarutwo bone marrow yaku igathie gathomwo thiini wa lab magathie makamika biopsy kana magathie makamika histology magathie makamithoma
nigetha riu mathi mone tondu hau niho mako identify makona ici cells the abnormal cells ti cells iria cia kawaida ha hena gathina so test ni weyo hindi yo riu weyo yeko ri the next level ri ni gwika staging hare mwika cancer markers na thakame peke yake, is it not possible? Cancer markers. Tondũ nyona mũgĩka cancer markers through blood kũgeria nĩgetha thakame yonanie kana kũngĩkorwo na any gaceneni ka cancer mwĩrĩ and also tumor markers at the same time. Yes, tumor markers re ogo racitare markers ikorwo ikimark kuonania terere cancer no eha. For example, in the liver cancer markers ciake sina for example sina tofauti na tumor markers cia prostate. So markers niko mark niko just to identify ne cells iri kuirathiruka thini wa mwiri koguo ikamuteithia kumenya akro murwaru wina cancer ni tukumenya ni muthemba uriku ni cancer eha he cancer cihithaga ta ya ovary ni hithaga muno sa ni kiona mundu ni ekwo mathi kana ya liver tondu menye liver nduri hota guthi gwika immediately ndukota guthi kutita atanyero ni henya uthi woe ni kana ovaries ni guthi woe ngeka kakeria ka samples ni gathi uthi gathome so na before the no one hena wibo hado kana ona mundu na symptoms flani ni guthi urute woe uthi weke cancer mark uthi kurora kuone maru mageka icio markers re kana tumor markers re ikorwo siku igiguteithĩria ku identify tondu ririkana ugo ugire thakame tondu ni iragerera hare he tumor ni yoga those cells ni gasakirite thini wa mwiri hindi ugo ni kumanisha tumor markers for example ni colon maka yake ni namba iriku so ni ukuhota ku hindi marathi in the lab ni makota ku identify mukamenya ha ni unyera kwina thakame yake kwina tumor markers cia cancer ya liver kwina tumor markers cancer ya colon kwina tumor markers ona hindi ya mundu arathi through one kia treatment ni test mundu agi request let's say that the outpatient can I request for a tumor and cancer marker it is actually it is one of the diagnostic doni rep keria ikagwo for rigidate waja doni ni one of the screening tool ukathi gweko tumor markers zigathi sikaroro so they can be able to identify kana wena ni cancer kana wena we prone ona kurora kana kana we mwenyewe wena we risk ni ugasamania na cancer thini wa musturire-ini waku ni uri ari guko ni hindi turajia gutumira that kind of so you can still request for it? No request. Hey. Very possible. Hey, gushire bethe hare hakinyite right now. I think as the government has been stating it, ati taru ndironire ki we thibitari the number one test HIV. Yes. Koguo ndiramenya thirikari kubeti kwiyugithia ni kindu ni makiho ni ndona. Then I think number two we also need to make screen wa cancer compulsory a priority and affordable. Yes. That's another thing. Twetekanirie mata tigageria tuteithĩtie atĩ nĩtwandĩkĩtwo mawĩra twĩna insurance thaa ici kwaria mamuciari waku akorwo esha brother yaku sister yaku peke yake sha it will be very difficult kumutwara test ici tondu mwana mukenda kumutwara at the end of the day no muracoka muhuko so I wish it can be affordable and ikorwo atĩ nĩ outpatient atĩ thaa ici ũgĩthiĩ ũkerwo atĩrĩrĩ ona tũgĩthimaga HIV. The second thing uria twiragwo tari kindu kingi mutumia wiragwo akorwo pregnant kana ni ureciria just ugatene ni tene. I think also we need to make cancer markers and tumor markers na tuke available na clots tondu ushikoraga taru akora mathibitari maya manene gutire cia public yes urashikora na gutire na kurira cironekana ri bei yake iguru muno mundu wa kawaida ndangehota gwika ati na wakora kumwitira arogamiriro kinya ni our scheme teno ya SHA ukora ni rathi outlight wathie nja ndingehota gwika ati ngikurihira na no menye thutha ici tutakwaria maheni andu ni ma affected muno ni cancer family nyingi ni affected indirectly na directly ni murimu twagirwo no korwo tugiciria as a country ura tugweka horo wao yes we ndaguthaitha so
Martha gwiciria ni tuke thiini wa gicunjĩ gĩa gatatu nigetha ndagĩka igĩrĩ twena cio gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ tuciĩre tucitukanie gĩcunjĩ kĩrĩa gĩa gatatu nigetha tukorwo na kumenya atĩrĩrĩ mũrwaru palliative care ta hĩndĩ ĩrĩa turarĩ radio-inĩ gwiciria namba yaku ndĩrahoyagwo nginya ũtukũ ngaigua ka message namba ya mũirĩtu ũrĩa njiguire nĩ ateithagĩrĩria andũ kũmarigita and all that and it is good rĩmwe tondũ rĩmwe tugaga wĩra wa ũrigitani rĩmwe ndũrĩ marĩhi you cannot be paid enough for your job no teithio haha ũguo ndigũciria kwĩ mũcara ũngĩtũigana mũcara so nĩ mwikaga wega nĩ tondũ nginya wa gwĩtia namba ta icio na rĩrĩa twakũra hita rĩngĩ tũtirĩ ta rĩu he mũndũ ũrahoete namba ya ndagĩtarĩ wa mĩtĩ ndĩramũra niĩ ndiũĩ andũ acio wa mbũi gũtirĩ hĩndĩ ũgĩkorwo ndamũra tũndithaga na kĩ ĩno ĩtagwo kĩ medicine no ĩtagwo kĩ nĩ kũrĩ hapo na nĩ kũrĩ ĩtagwo kĩ yes na nĩ kũrĩ angĩ aromatherapy nĩ kũrĩ angĩ anga njiguaga homeopathy hingĩ anga nĩ ciothe but ithiwe tũndithaga na ici cia cio za kienyeji ambazo ni za hospitali tũgũcoka gĩcunjĩ gĩa gatatu tũrore ũhoro wĩgiĩ palliative care ndikwenda gũgũtenja nĩ gũkũria atĩrĩrĩ wĩna kĩũria nginya hau tũkinyĩte hena kaũndũ tananyita 22488 ũrĩa ndagĩtarĩ Instagram Facebook thĩinĩ wa TikTok YouTube tũrũmĩrĩre ũthiĩ nginya thĩinĩ wa page citũ binafsi nĩ ũgũtũkora page ciothe cia Inooro TV nĩ ũgũtũkora wathi page yabu wa mũturi tucemanie hau wathi nginya inbox ona kũrĩa guothe mũgeraga ona nginya rĩa mũyaga namba citũ mwatũria ciũria kĩũria no gĩkinyaga gũtirĩ hĩndĩ gĩkoragwo kĩnja wa session itũ tũgũcokora rĩu thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatu ndũgathiĩ hanene. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. At RFH Cancer Center, we offer personalized chemotherapy care treatments designed to fight cancer's toughest battles while protecting your strength and spirit. Our team of resident oncologists and dedicated healthcare professionals are always by your side, day and night. Through every movement, every question, every victory, you are supported, guided, and never alone. RFH Cancer Center, your treatment, your strength, your journey. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel Liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel Liquid. New Ariel Liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Maria tukuharĩrĩirie Inooro hwainĩ. Kutoka hapa Kamandura mpaka Gilgil tumekubaliana na contractor. Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. President Kuruguria wa Dadori wa barabara ya Rironi Mau Summit. Na niliwaambia wasipotafuta sera watachelewa. Mimi niliwapatia ilani. Wananchi wamewaambia tena jana, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni agenda. Kama ni one time Kasongo na must go,
chuma chenu kimotoni, mtaona kivumbi. Ruto kunyururia mung'ethaniro ni kumaruda ithurano-ini nini. Ona Kenya o ene nimekuregana na uhoro wa violence thini wa ithurano na ta democracy no nginyagia turegane na uhoro ucio wa kuga ati turathie njira ya violence nigetha tukorwo tukietha mahinya na atongoria kuruta mawoni ngũrani megie ithurano nini. This festive season, discover a city that never stops shining. Dubai, where every skyline tells a story and every evening feels alive with possibility. Because the true sparkle of the season isn't the city lights, it's the joy of discovering them together. From just $1,740 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights, rooftop dinners, desert safaris, shopping adventures, and memories that linger long after the journey ends. This December, celebrate connection, gratitude, and joy. View travel, moments that matter, memories that last. Gwiraga wona waigwa wa macaria ukamenya ni mwago na waigwa mwago ukamenya ti kungi ni kwa Inooro TV. Tuthembanĩirie andu amwe ba tugakorwo kwanyu mweri 28 tukite gukungwira miaka 10 ya umemerekia ni inywe muraugire tuke kwanyu Ni Friday no Quiv Sound Station Lounge ateko Quiv Sound Station Lounge Ndu wa rocio ngakurehera Mike Murimi wandana ya mukukutu tugatumendeke ale Soba Junior ugangwe igwongerere ginya wacuka wa mucedo ni Joy wa macaria ndakorwo kuo na ni ndigagikorwo kuo ni undu wa mutukanio mwaki gitogo DJ Mark George Msapri and of course MC Jonato Gekonyore top shot koko ni Quiv Sound Station igura kendo kuda tukenera miaka 10 wewe moya kurathime. See you then. Wacha ilie baba leto shamanie Aririkana kore adonile mwodo wakwa. Twacokereria gicunji gĩa gatatu. Leukemia nĩyo tũrarora na tũrarora wĩgiĩ palliative care. Martha wa Mathaini na Swito akoragwo kũrĩa Kiambu level 5 hospital kũrĩa gwa thirikari mwena wa Kiambu, na tũrarora tũrore atĩrĩ mũrwaru fine nĩ agĩa na leukemia stages icio ciothe na nĩ wareherwo wanjĩra atĩ mũrwaru wa leukemia mũtiroraga stages. O harerwe na leukemia hau niho mwambanagia nake. Niho twambanagia nake in terms of palliative. Harĩa watuĩka diagnose na mũrimũ ta ũyũ ene murimu wothe uroka gutisha maisha hao no twagira palliative tondu ni wagiro no ukorwo twina goals tumenye atiriri murwaru uyu tuguteithania atia kana tukumuteithia atia na the first thing ni kwamba kwanza amenye tondu andu ingi makoragwo makimenya cancer is a death sentence so the moment ni rohoro wa ena cancer because especially age breakthrough news uria gweteke ate uria utari atare prepared wega ando baba guthi into denial na uru wa guthi waitira into denial for a long time ne direaga treatment tondu ru the moment no wamenyekana ugo niguo cancer yendaga immediately wabaginiririe na management or how tonginye ko ni palliative neza kwa ni palliative management tondu ni kure kindu citagwo palliative chemotherapy na palliative radiotherapy cia guteithiriria kupunguza kiria uritu wa murimu uyu. Taru cancer ya leukemia amenyekana immediately ni treatment methods iriko ciambagiririo. Leukemia mundu agirwo no guthie treatment yake koragwo tu ni wambe ucenjio bone marrow no ndungicenjio immediately mwamba kwamba ugathie ukaheo chemotherapy na chemotherapy dawa eno ri the aim ni kuraga cells ici njuru nigetha mwiri uheo nafasi ya kuproduce isi cells normal cells si heo time nigetha sikiatia si produce na bado management yake ri ni koragwo na kurora symptoms iria nacio akor murwaru ena kire kimuhinyiriirie muno ni anemia ni thakame ukorwo ithi ucio ni murwaru wa kuheo thakame
Agikorwo ni platelets sikite na wonaga hindi maroka kuheo kinya thakame icio mokaga makaheo thakame kuringana na kiria citaga packed cells tondu no akorwo ndangihererio thakame akorwo ni platelets cina thina akaheo platelets akorwo ni red blood cells cina thina akaheo alicio na toguo tu kuheo tu thakame tondu no muhe thakame na ye kumuteithia thini wa mwiri wake ni mategetaga kwanza kuraga ici cells ona keheagwo thakame tati ni uratukanirio management ciothe hamwe kuringana na symptoms ciaku kuringi tondu mothe rimwe ni mutigihanania symptoms heo taringi ahinyiririo muno ni platelets ahinyiririo muno ni white blood cells ahinyiririo muno ni red blood cells ukuringana uria wajipa kuringana symptoms ciaku cihana rumenye ikoro cancer no ni hutitie mother cell that is the bone marrow ugo ni kumaanisha ugetigwo go gutora producer gake the bad cells so ni urendekana uthie ici ciaku ciothe cioragwo uheo bone marrow ya mundu ungi nigetha naye waje ku produce healthy cells iyo ni ukoragwo outline management na bone marrow ino tondu raria tari uhuthu guo ri there is a process ya bone marrow transplant niguo na niguo kau no ngoda gukwira tia muthenya umwe ni undu urabangirwo tondu mundu uri urakuhe no maciathie echo tests arorwo kana ni muri compatibility arafu na wabangirwo ugathie toro karumu wiki tagaka uhingirwo hau ta merita eri wabe ukiuraga go thakame yaku nigetha riu tomenye hindi woragwo nduri na platelets we nduri na white blood cells nduri na ndungihota kwekerea we prone to infection ndungiono ni andu oguo ni wikare tu wi handu hingirwo nigetha riu uhariririo kuheo kina nikionaga kiria urigitani ucio wina goro muno yes wa bone marrow transplant yes tondu ina mehariria maingi muno agigakinya ni kuheo transplant ino kana kuheo bone marrow ino yes na mundu ukuheo ya mundu ungi kana how is it done yes kana donor no macikorwo wina donor donor uyu ri no macikorwo ni either taringi nyonaga muno mundu ure mwina mundu umite from the same DNA ni teithagia muno tondu wo nukumanisha no mukorwo mwena ke thakame kurigana tondu no heo transport na mwiri waku reject na nyingi ni cithia koguo nyonete andu mathiete ithatu ikirejectaga kaheo ria mbere ka reject kaheo ria kere otore ukongethi ugeheo higo iregane na mwiri waku so ni undu ukoragwo mundu ekaga atia ni undu mundu wagirwo no kuhariririo kwa hinda yes nega kamwiro wikite ukinyete kiwango kiu ukamwiro ukinyete havo gore no tutwaranaga na mundu na garafare na menya he andu nao they don't qualify for the transplant taro ikone ki cancer ne hutitie higo ne hutitie ini nironekana thini wa mahuri nironekana thini ni abateria ingira into the brain na mundu ucio na mwamuhe kira yes da ko benefit ni tondu cancer isigino ciguthi na mbere isigikaga ati igispreadaga so ucio ni mundu romenekana ni turani ndikumu wa mbere ku managera ruo tondu no ikorwo ina ruo muno at particular time ucio ni mundu patient wa kuheo dawa iria cia tucitaga opioids cia guteithiriria ruo guthie thi ucio ni patient urakorwo ayona ukorwo akimenyerera muno akone wira arakorwo akiruta ni uteithiririo na tondu ndari hota ndari na hinya tandu ari angi menye dirikana thakame iria produce thini wa mwiri wake ni cancer ni itirateithiriria mwiri wake so ni arakorwo ndari na hinya ndari na hinya muno mwiri so ni mundu aranidi ku advise kupunguza wira anako ni wira akero hindi araruta especially to ma advise ga muno akona kinya ni mucii akaruta mathaa maria aramenya fiu ena hinya na akaruta agapace akathina pace wira tondu nyingi wa overwhelm ni ukugwa ukora ni ugwire nyumba tondu ni ukwaga enough oxygen you know yes ni ukora andu aya palliative nito ma advisaga na horo wa kuji protect na mirimu iri ingi nigetha ni undu wa infections na mostly kuria wega nigetha kwambatiriria immunity yake na still agikorwo ni mayaragwa muno
gwikira mask ithe nja kana muci thiini tondu kwa explain kwa kwina ciana ona cicikero cigithii hari we wekira kithumenya ciana ni carriers muno ni maspreadaga muno mirimu tato homa tondu ndi mathire maruta homa cukuru okana mucio guthaka na ciana iria ingi so ni meragwo murwaru to ucio gikorwo winake mucie andu magekira magekira mask ugethamba muno moko rumu yake ikare kogo murwaru alukimeti murwaru oku advice mutumia get pregnant kana agenda sha murwaru othe wa cancer etoma advice aga tondu agikorwo ni arathi through treatment ririkana akorwo ni araheo dawa cia chemotherapy kana ni araherarire guthi kuheo cia radiotherapy ririkana ni kuraga cells cia mwana uria kuete so murwaru othe no ni advice murwaru othe tigaru arekie matibabu ma cancer ndikoragwo ya advisable kuanda tondu rumenya ni wakuanda nikumanisha tobe turugamie treatment yothe tobe to concentrate na mwana no tutige kuhe treatment ungeheo treatment ya kiria ungeheo chemotherapy kana radiotherapy kana dawa icio tondu nukuri kinya kiria chemotherapy ya kumeria ya burugutu so ndungeheo dawa icio we murito tondu ciguthi kuraga menya cikena cirathi kuraga cells na itikire na maitho ciguthi kinya ni ukora ni wagea no irehe deformity kwe mwana kana ona irehe miscarriage kana irehe maundu no ikorwo si hatari kwe mwana so we don't advise tondu tu advise aga mundu arikie treatment wathi through remission kona ni ateru ndurekire ndure wathaine wa cancer una okuwenda hidio not during the treatment nyigiriri kana bado murimu wa cancer no ya wewe na leukemia mwana ni oyaga thakame nyingi muno of course ona hinya na hinya ona hinya by the way atumia me hinya no manya no imurage no imwikete muno no imuhote muno ona calcium yo so it's not advisable yes yeah kogo tika undu tu ha turaigwa cancer ya thakame mundu ecirie irizas yani tikuhuthirwo kwa kuigwa yani you know not to igwe very easier said than done kiu nikyo iko drageria go translate kogo not to igwe kigwetwe iri hundu muhuthu but woka in actuality ni undu wenadity ucoke menye teru matha wa mathai tukiaria mari ne andu igana meguko afford akoroti weri na soriogi wa palliative care akoroti ugo ni ndigana meko afford hospice wadogo tondu kindu kembere akoroti turia tumia wohaga ndamu ire tu awira kamenya ne umiri ari akona responsibility akamenya guku kugigaciarwo kugigakinyo meri kenda ni nyambiririe gwifanga ni ndafaya tene so you can imagine it is a blessing coming na mwire tu ni abia gwifaya aya riu tukiuge kana ni tuoka kana ke haha ukoraga mwanake akinye miaka 5 tiga Ngai akuheire grace ndigocira kuri mundu tiga Ngai tu akuigwirire tha mwana kinyagia miaka 5 utari wacenjania iritu ne mane hinya muno you know so now you can imagine giki ni kirathimo gioka na andu awira already na ni andu urariha na ni marona fio angikorwo ni kuota kurera mwana then ni maramenya ni kuota kumariha so now you can imagine ni murimu we mushi how many people will afford that kwina dawa kwina matha ni ararihwo umenye we dogotindo tukumugima yona muka nurses ni mwika mwite okay ho nurses but we heka undu mwite ndi kana ni kumenya mwina demand heka undu nurses mukorona aroru mathia na time yanyu he nase ugirio na kogo ginyaga kuoneka mwarude toro clinic the mutigwitha gwithie bei it's not easy affording a nurse it's tukerege horo ige home based care na nikionaga ginya insurance ni shirika kumiriha ndeguo no detere hanini tondu rura kora ona nurse no mutu aretha ni mugate aretha na tareke na responsibility na wira ti muhuthu ona ucio to muhuthu even as a caregiver ti muhuthu so ni require a lot of knowledge na skills na uwega skills ni ciegoro skills na ni ciothe ona ici cito cia kumemerekia ona plumber uroko na gathina kanini ka plumbing nyumba mendo ngithondekera kwa that skill kenge kwere ndo maciucoke muhuko so and but we feel the patience to mafilaga
and na nikio twina palliative. Yeah. Tutaniinuka ni gwenda turore very fast no gweta horo wa immunity. Ukwenda murwaru oyareki nikiurenda murwaru wa leukemia ri wa mbere hindi ya mundu nitwendaga kwira mundu hindi ya ena cancer ni wega kuria kiria we wendete. It is very toru already cancer imwere mutiri na restriction ni kukoragwo na restriction ni kumaigaga ati heiri mwitumaga cancer itengere waugata neurologist ashiana neurologist ni doctor adilna navshio mwana kwa kwiraga dikana kore mu restricted kido actually muthia clinic akaheo duty because ruma kwiraga mugo thimira ciana ishido at the end of the day tukora tuna deficiency ya nutrients. Yes, whereas nerve shira fatara hinya ucio the same thing, the same apply. Taru urakora mundu athiete ka advice ndukaria nyama ndukaria kina ukarigwo tereri akuria ki na turenda gie hinya turenda acokie thakame menye thakame no iracokio ni kiria giteithagia thiini wa mwiri ni high protein diet ni cio cithoko igacokia cithia gwika repair cio cira repair mwiri waku tondu cio niguo wira wa proteins to repair and to restore ni urakora so ni tu advice ga mundu onokoro kiria mundu arahota kure no uka make sure diet ni yaku ina high protein diet na ina vegetables nyodo vitamins lirikana vitamins ici ni ciguteithiriria vegetables ici na vitamins ni guteithiriria ku wira waku ni wa ugitiri wambatagirie gutiri thini wa mwiri waku na to ogwo tu vegetables na minerals take zinc zinc and magnesium sumaga thini wa vegetables kana thimwe wa nyokoraga kiria minerals iraima thini wa animal products ta iria urakora ina calcium urakora nyama rimwe ina kinya iron thamaki ina iron icio minerals they are very very important tukereria horo wa cell toririkana target ito ni gutetheria mundu uyu ri ona these healthy cells cihote gwika atia cihote kwiyaka ringi na gucokereria na ko irathie through chemotherapy rikana chemotherapy ndiri maitho irathie kinya kugwithagia healthy cells utangi muteithiriria guthondeka gucokereria mwiri wake nigetha mwiri wake hote tondu mwiri ni irio mwiri ndwakagwo na ihiga wakagwo na irio so mundu ucio tangiria irio ire guteithia mwiri wake na tutiraria ona tutiragia quantity turagia quality aka make sure kiria ria ni kindu quality kindu kiria guteithia mwiri wake kindu guteithia ku rebuild kuria gothe kuria kwa damages either ni murimo kana kuria kwa damages either ni dawa ici araheo tayo chemotherapy kana na radiotherapy. Yes matha tigane mahinda tutingienda gukurekereria no riu guku gwitu matha ni mo mutongoria wa maundu ni tuga that every minute counts ni ririkanaga kiu ni kindu twandikaga nginya hare mabuku-ini maitu tondu kindu kia mbere in media na thini wa journalism twaingira university kindu kia mbere wiragwo in your career every second counts koguo nikio koraga nginya ona matha magukurehera na matha ma Central Cinema hena matha matabarira itu hena matha ma mohoro ni tondu orodagika iratwara kuringana na urio hana no ningituka harikirira no tundehitarege kumenya kana wina kiuria nigetha nginya tugithi hote guthie na mbere na guguteithia makiria matadiu kana wina kaundu ka mwisho kuga nigetha tuhinge ore ngiwa ni ate ni wega njire mo ya gu fight cancer ni screening tari mweri urahatukire wa October wa breast turadikana horo wa breast nyiga na marathire marathimo na guthimwo na maitho ti enough guthigwe ko palpate anakuwa ati ni reka ati rimwe ni thumisaga kindu na moko tondu no ukora wina kiria ni dense so ni important andu maikara magaga screening tondu muthi tukambiriria ndaigwa gwita point njega muno akoro mundu ni akoragwe muiru you know yes na kararangi waku na direct bleach but no abiriria ku notice I'm not bleaching kama gutama whitening bandabiriria kweruha than normal yo kweruria dalili ona nego one thing jugaga dagitari wa mbere niwe tondu we niwe uwe tondu ugikora ha wigwo ni uranjie kurio ni mutwe na we nduriagwo ni mutwe hindi wingi wa kawaida no na waria ni mutwe na mutwe ndungihota ku explain why nduri na stress nyunyute mai ma kuigana no wagirwo no gukorwo ugithie kwenda
kumenya niki kurathi na mbere ukora no wajia kugia heartburn uria tere heartburn ino ri iraima nako no wajia kumirwo ni kioro kioro kioma ni undu wariku andu ingi mokaga thibitari akura tere namanya ni ndubirito ni heartburn for 2 years ako ni ari na cancer ya esophagus ako ni guthombiritwo ni kioro kuma kioro ikima kiumo na hende yore ena tumor iregeire thiini wake wa colon so the first thing ni wambe we menye we ni ndagitari waku wa mbere tondu we ni we wina mwiri ucio na we ni uwi kuma ugatene kinya thaa ici any changes wagu no gukorwo gwathi ukeyuria no gathi kwi arigitani aria maramenya kana aria maremenya. All right, thank you Martha na tugutigira hau tatiga ndakora ugima mwega naguo ni ngwira ni kirathimo inde ciothe na winaguo ugacokagiria Ngai ngatho tuseme asante na thank you ni tondu wa guthiaga na mbere na gutucagura orundu mwe na gutwirorera makiria moguo ona gwitikira guthoma hamwe na ithwe. Bye bye.